Mwena wa magogoni thika oro iria imwe maundu ma mwanya no kuo ndiracemania na mundu wa mwanya mwena uyu Daniel Wathiari Maina. Uyu ndari uhoti wa kuona. Kwaga uhoti wa kuona ti kuga ndari na uhoti wa kuhingura nduka ino yake iria iri oro guku mwena uyu wa magogoni thika. Narahingura niguo ambie wira wake. He, kai kuri andu mari uhoti wa mwanya uyu niguo wathe wake. Maitho ndari ona hanini na aronekana ona mutwe wake uri na nguraro. Daniel Wathiari ndaciarirwo na wathe uyu. Aca, uyu ari ndereba wa ngari cia ukui wa muingi na ni mutino wa barabara atunganire naguo. Ndi mundu erutagira wira wa gutwarithia mbere ndatwarithirie rori gicoka bathine kindu mwaka-ini wa 1983 na ningitwarite bathi cia kambuni itiganite imwe yetagwo Magutu, Karuri na gicoka ngithie riu he bathi cietagwo Barabara iria toimaga kuma Nairobi rucini thaa 11:30 tugathie Meru tugakinya kuu thaa 5:30 na tugacoka Nairobi twakura kuu thaa 6:30. Muthenya umwe wa mithenya ndoimete Nairobi ota mutugo kwari mweri 27th of February 1988 niguo ndaharurukire hara kirima kiria gia Karigũ-ini ndarikia gihituka rwiru hau rwetagwo rwa Karigũ-ini itanakira rwiru rwa Mutoho niho twahingicanire na bathi yoimete opposite direction na hari mini bus yari thutha wayo ire yakinyire hindi ya gwiciria kuhituka bathi yo na kigora mwena uria ndari ngigeria ku avoid head on collision na ikorwo ndakirio mucerere kihura mwena uria ndari uguo twahurana ndiacokire kuigua ni rugano heagwo uria bathi yathire kiingira karui ke hau getagwo Mutoho na kuma hau njiragwo ndarutagwo na mathanwa ni tondu kuguru guku kwa right ni kwahatite hare he buriki. After some time he ndagitari wangorire hau aikijuria kana andu aitu ni manjiraga ati ndigacoka kuona ringi ikimura riu matinjirite no ni njiguaga nduraga nduma-ini no ngikimwira tondu ndaigua ngoro ni irahura moyo wiho bata ni kuwikira hinya tondu ndanakua nginya andu angi itumumu na angi twakiguaga ni guciarwo ona tita mutino toyo wa ngora riu aikinjira bata ni kuhe hinya muturire-ini uyu ikimwira ni gwika uguo ni ahaire counseling na ngigituika kwiyumiriria. Kumania na hau muturire ugicenjia na mundu waumagaraga mena itiganite ya bururi agituika wa guikaraga oro handu hamwe. Muturire wakwa no acenjirie muno tondu mundu umenyerete gwithukumira akiyethagira king'otore na riu ndakinya handu hangi ha gutuika ndi wa kuheo iyo na kuhoya no nderire Ngai undu umwe ndakanareke nduike wa kuoya bakuri uguo thie taoni nduike ndathie kuhoya mbia na ndamuhoya ihoya riu mwathani ni andeithitie ni tondu gutiakinyire hau tondu na ndio mucii kurio mundu okaga agakindigira 200 100 riu ngona ni ngakiigua ngaigua tari mundu ukirio wira-ini. Indi uturo wake no ukucangarara ringi thutha wa gucemania na mutumia wa mwanya muturire-ini wake. Yanga mutumia ni ari itemi nene hari kurugamia mucii. Muturire ucio wakwa mweru ndawaire na he muiritu wiho wa my cousin marutaga na mutumia uri ndi nake
mathomithagia secondary ya yetagwo Maragwa Secondary School, na muthenya umwe akimwira moke magacerere kazini yake, na niguo rimwe mangorire hau, na mutumia ucio rikiuga hindi akiri muiritu anyona igua ni aririre muno, na ikinya handu nginya akiuga ati agikorwo ni ngabatara ritho rimwe we ni erutira ukahe ritho riu rimwe nigetha hote kuona, na ni agithiri oro uguo magiokaga magiceraga magiceraga oro uguo noguo agithiri akiumagiriria, na muthenya umwe agikimuria kana no agituika mutumia tuikaranagie nake. Riu nake agikinjuria mahinda-ini macio ndirakire na kuu wira-ini ucio ndirari na mundu turari ndugu, ikimwira riu ona angikorwo arariho nie ndimuonete thutha uyu kuma ndagia na mutino uyu wa barabara. Riu agikinjira uhoro ucio ni agwiciria, na agithie ni acokire agicoka agiuka igithii oro uguo ria andu magicoka makioranagia ciuria oro uguo, agikiringwo ni tha cia Ngai na agikinjira no kire atuike riu we no kurugamirira aheage uteithio ria ingikorwo ngibatara, noguo gwagithire tugithie tukimenyana noguo tugituika nginyagia aguikarania no kigia mucii wako na ngigia na mucii wakwa, na thiini hindi iyo ndagia mucii wakwa muturire ndwari muhuthu uguo, ni tondu riu haha mutumia ni oka kuria nakuo mucii mwari wa nyina ni marehe thina, tondu no akigua no muiritu muthomu ari wa A-level na magakirigwo agikihikia atia ni mundu utarona, na makimenya matire ithe mamu wao eho amathomithitie na thina uguo agacoka agetikira kuhika. Uguo no twagikaririe oro uguo tukigianaga na muturire, ona rimwe ni mayukire na magikua indo ciake na makimutwara haria mamutwarire, no nani tondu he mwanake wandembeithagia hau tumagarite oro uguo tugecemera tukageithania, na ringi andu niwe andu managikorwo me hamwe mundu no aiguaga feelings. Uguo no twagicokire tugikiaria rimwe na ngigicera kuu gwake, nake agituika wa gucera guku mucii, na riu tugikiuga ati muturire no twambiririe wi mweru. Haria ndi muthenya wa umuthi ndina handu ndi hakwa uria ndahoyaga Ngai ati nariko ni akahe handu ingikorwo ngihithia mutwe, ati ndingioirirwo ni mbura kana hie ni riua, njugage haha ni hakwa kuna ni ahete na ni akindathimite na mutumia ucio na ciana 3. Mukinyete family yanyu riu family no tugeretie guthomithia ciana icio, ni tondu ona umwe akiri wira na mahinda-ini ma turari uguo bururi-ini wa Zambia, no ri ukimwandikite na kambuni ingi guku, no ucio ungi wa keri ucio ndari na wira, no ni akite nyamu ino itagwo plant operator, oco ni akite driving ena courses icio, no ni haria hakinyite ati ni tugeretie kumwethera wira no wira ukaga. Ona atari na uhoti wa kuona ni egucoka atue itua ria kwambiriria biacara ino, na ona gutuika ndirugamite wega ari na mwihoko no igutherema makiria. Uyu ni mundu wa kwihe hinya. Nie ni nditeagira undu uyu tondu ona mahinda maria makinyire ati ni ngeciria guka haha ndioi, tondu he mahinda njikarite nyumba muno na muturire wa guikara nyumba ni muritu muno, tondu ni ndakaga nyumba cia ngoroba ikamomoka ngona riu tondu ndigirwo mucii ndi wiki ngarigwo undu ucio ungi ingika ni uriku, tiga gwicera kuu nyumba uguo ngihutagia tuindo uguo na thingo na ki. Riu kuma hindi iyo ni ndacokire thutha uyu ngikiona no kumagara nyumagaraga ngoka guku uguo kambi kana guku tauni-ini ino itu, no muthenya mwa mithenya
Ngai nĩ anguũrĩirie ũndũ wa kũnjĩra kaĩ itangĩetha handũ ndĩrĩũkaga kũhurũka, na hau nĩho ndambĩrĩirie ngĩthiĩ ngĩetha handũ, ndathire ngĩkomba tũbeca na ngĩambĩrĩria biacara haha ndĩrĩ o wiki. Ndĩmĩrutaga tondũ Ngai nake nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũngĩehererio kĩndũ kĩmwe nĩongagĩrĩra kĩndũ kĩu kĩngĩ hinya, tondũ ta rĩu ũguo akorwo nĩ kũigua nĩ ngũigua, na rĩu ona ngakorwo ndĩna kĩndũ kĩngĩ gĩ thĩiniĩ, niĩ njugaga nĩ spiritual eyes ngoragwo nacio thĩiniĩ wakwa, nĩ tondũ maitho macio ma ngoro nĩ mandeithagia mũno, tondũ ona rĩmwe nĩ kũ-imagine, na rĩmwe ngamenya atĩ kĩna ta rĩu kĩhana nĩ ngũhota kuma haha thiĩ ndĩkĩoe, na already ngakorwo Ngai andeithĩtie ũhoro, ngakorwo ngĩ registered in my mind thogora wa kĩndũ kĩu. No nĩ njokete ngagĩetha mũirĩtu wa gũka kũndeithia haha, nĩ tondũ rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩna mahinda manditũhagĩra ma gũthiĩ thibitarĩ, nĩ thiaga kiriniki, tondũ thutha wa mũtino ũcio nĩ ndagĩire na some side effect. Nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia kambuni na arandarĩria kĩoneki gĩake nĩ kĩnene ma ona arĩ na Wathe. Ndĩna kambuni ĩho ndĩmĩtaga Wathiari Enterprises, na nĩ ngeragia gwetha tenders, na ngona thirikari ĩna policy but tũkaga kuona policy icio, tondũ akorwo nĩ gũkũ county government tũkaga kuona, tũtingĩona wĩra. Akorwo nĩ ta gũkũ ta rĩu nĩ tuge rĩmwe ta gũkũ kwa youth, rĩngĩ nĩ ũkuona kawĩra no wĩra mũnini, na ngagĩikara kahinda karaihu ngĩgacoka kuona wĩra ũcio. Ũguo ngahoya korwo thirikari ĩrĩ ũndũ ĩngĩka, kana hagĩe na mũndũ ũngĩhota rĩu kũhe capital, tondũ nĩ ngũhota kumagara, no hote gwetha wĩra ũcio, tondũ rĩu ũcio nĩguo ũngĩhota kũndeithia makĩria haha, tondũ haha akorwo nĩ business ĩ thĩ mũno, ũndũ itarahota kũ afford akorwo nĩ ũhoro wa mũcara wa mũirĩtu. Ndĩna kĩoneki na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ njugaga ciana ici ciakwa ngacitiga ciĩna wagĩrĩru makĩria ya ũrĩa niĩ ndarĩrĩire. Ona ũrĩ na Wathe? Ona ndĩna Wathe, njugaga disability is not inability, tondũ I have to work, tondũ ta rĩu ũguo ingĩkũra njũkagĩra, niĩ ngĩũkĩra thaa 9 niĩ ndicokaga toro, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ kũhoya Mwathani ahingũrĩre njĩra. Na haha ona rĩmwe he mwanake wĩtagwo Mr. Gĩtonga ũtũraga angĩraga mũciĩ na motorbike, ona rĩmwe twakinya haha thaa 11 gũtarĩ kũreka atĩ gũtarĩ kũrakĩa, na ngakenera Ngai atĩ nĩ ndona gwa kũroka, ona ndaga kwendia ngaigua njiganĩire mũno, tondũ ona ta rĩu ũmũthĩ rĩu haha wĩra iria kwĩra wĩthĩ, ona ndigwĩciria he kĩndũ twendetie kuma rũcinĩ. Hihi nĩ wĩriragĩria kuona rĩngĩ? Nĩ ndĩriragĩria kuona, no nĩ njigua njiganĩire mũno rĩu ũguo ndĩ, na nĩ ndĩriragĩria kuona kũrĩa ndonaga, no he mũthuri ũmwe wa discouraged mũno akĩnjĩra ona ndingĩenda wone matukũ-inĩ ma tũrĩ, akanjĩra na akahe ngerekano ya ng'ania, akanjĩra ng'ania ũngĩmuona ũrĩa aikarire na we no amwe ũrĩa arĩ, rĩu ona no ugire kwanja ũhingwo maitho macio. No ngakĩmwĩra niĩ nĩ ndĩheage hinya, nĩ tondũ nĩ njigua njiganĩire mũno, nĩ gwathũkire, nĩ njĩragwo nĩ gwathũkire mũno, no na nĩ ndĩmeraga ona gũgĩthũkaga Ngai nĩ andirikanaga, tondũ ndiĩ ndararĩra kana ngatindĩra. Rĩu haha no nyendire kwĩhinga, njuge nĩ ngwĩka fasting, tondũ naniĩ akorwo nĩ ta Ngai ũcio nĩ ndĩmwendete mũno, tondũ ona kanitha-inĩ ndigua gĩtũmi ngĩheane gĩakwa gũthiĩ nyũmba-inĩ yake. Rĩu ndũrĩ wona nginya ciana ciaku na mũtumia waku? Rĩu acio nĩ kũheaheagwo rũgano, ngerwo ũyũ nĩ ahana, ũyũ ũngĩ ahana mami wao, ũcio ũngĩ nake nĩ ahana, rĩu nĩ heagwo rũgano, na rĩu na ngaigua ngoro yakwa ĩkenete, nĩma ngamenya haha hatirĩ mwana wa gũkĩiya ũiyĩte. No ũhoro ũcio ũgakenia ngoro yakwa mũno. Kwaga maitho gwake arauga nĩ kĩheo kĩa mwanya o ta iheo iria ingĩ. Niĩ ingiuga kĩrĩa kĩgiragia mahũthie rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe tu, nĩ nyendete andũ.
Undu ucio ungi family yakwa ikanyenda tondu ngwiciria ndina giko uguo ndi mundu muthambia ni mutumia na ni ngakorwo ndina kio giakwa gia kumenya ati no kinyagia nyumagare thie ngethe tondu ona ndoka utuku ucio tene ucio ona hindi mwe ngurika mutumia njuragia thie njukaga gwika atia no ndamuria ni ukamenya ati thahabu yakwa iria njethaga haria koragwo iri na ndimakaga ati ni kwa ukorwo nyendetie nie kiria kimakagia tu no health yakwa riu maundu maya mangi njugaga nie gutiri undu ingirirwo nie nemwo niguo nema ati Wathe nie ni njitikanitie na bwana Simon Kibe ati Wathe ti kwiremwo uguo ugaga ni uhoro wa ma Wathe ti kwiremwo njitagwo Simon Kibe.